Tarĩki 21 mweri ũcio ũrathirire wa kana nĩrĩo mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe kana GG Kagombe aheanaga ũteithio wa basarĩ ya ciringi mirioni 41 kũrĩ arutwo a gĩcigo kĩu gĩake na akĩhũranĩra ũiganania wa mbeca wa o mũndũ akaheo mbeca ciganaine nĩguo kũratuĩka atuhũkire mĩario ĩrĩa ĩrathuthurio nĩ Commission ya Ũrũmwe wa Bũrũri NCIC. Korobia mĩtĩ ciri mĩtĩ ngiri. Kũhetũkĩra marũa marĩa mekĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NCIC Harrison Kariuki, Kagombe agĩtetia mũbango wa gĩthomo ũrĩa wĩtagwo quota ũrĩa ũheaga ciana cia kuma icigo iria thĩni cia bũrũri kamweke ga gĩcunjĩ kĩa 15 ga gũthomera cukuru cia kĩbũrũri ona iria irĩ kaunti-inĩ ingĩ arĩ njĩra ya kũrehe ũiganania gĩthomo-inĩ. Akiuga ciana icio ibatiĩ gũthomera kwao tondũ ciathiĩ gũthomera kaunti-inĩ ta Kiambu nĩ ciratũma ciana cia Kiambu ciage mĩeke na ciage ũteithio wa kũigana wa basarĩ kũrĩa arutĩire atongoria rũgongo rwa bũrũri mũkana make cukuru na mbeca cia CDF. Mĩario ya Kagombe ĩgĩtaũrwo nĩ NCIC ta ya ũcogeri ya kũhahũra kana kũrutĩra mũkana ya irumi na gũcinũra andũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho wa namba 13 gacunjĩ ka 1 gacibaũ ka A wa commission ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge ũcio ũrĩa ũratungata itĩna rĩa mbere mbunge nĩ athĩtwo gũgekinyia mbere ya commission ĩyo ya NCIC aramithi ĩno thaa 5 cia rũcinĩ nĩguo gũteithĩrĩria commission ĩno ĩgĩtabania ũthuthuria wa mĩario ĩyo na ũgwati wayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.